Aikari a kaunti ya Tharaka Nithi nĩ morotete atongoria arĩa macagũrire mareta gĩtũmi gĩa kaunti ĩyo gũcoka na thutha kuona atĩ gũtirĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Kũringana na aikari aya, kuma rĩrĩa atongoria kaunti-inĩ ĩno maingĩrire wathani-inĩ, gũtirĩ itemi ona rĩmwe manyitĩte harĩ gũtigĩrĩra kaunti-inĩ ĩno nĩguo korwo na ũthii wa na mbere. Kuna mnakumbuka nyi wananchi, mimi nilisema Angasambonde home, uju home, na hii ndio tunasema. Hii sio wakati ya kusema home. Hii ni wakati ya maendeleo na sisi wananchi wa Tharaka Nithi County ndio tunahitaji. Nimathiĩte na mbere kuga atongoria kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ igĩrĩ-inĩ ĩrĩa kũhagũrana. Huu si wakati wa kwenda home na si wakati wa siasa. Sisi tuomba wasikizane, wafanye mambo yao kwa pamoja, isiwe na migorogoro ya hapa na pale. Tuomba kama kuna makosa yametokea, kama viongozi, kuendeni mkae pamoja, baadaye ya kutuletea hiyo madharau mbele ya wananchi. Ongeeni kwanza, msuluhishe maneno yenu, alafu ili muje kutueleza hiyo mambo mengine. Rĩu nĩ merũmĩte Kĩnĩ kuga gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 magathura atongoria arĩa makanyita itemi harĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Tharaka Nithi nĩ yathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.